Itura ria Thubiri ni itura ria twira ritari na riri miaka-ini ya hau kabere, undu ria kwa ihinda riri ucenjetie na njira nene. Ica ikuhĩ taũni ya Thubiri nĩ ĩmwe wa taũni iria ihumbĩtwo riri, kuona barabara nene iria inyitithanĩtie matũũra ma kuma taũni ĩno gũthiĩ mĩena ya Olmoran, Rumuruti o ũndũ ũmwe na Nyahururu nĩ ĩrĩkĩtie gwakwo, ũndũ ũrĩa mũingĩ wa mwena ũyũ ũkenereire na njĩra nene. Ũndũ wĩgiĩ bara ici rami ĩno niĩ kana ũrĩa ndĩrona thirikari nĩ ĩtũteithĩtie mũno, tondũ twatũrĩte twĩrĩirwo bara ĩno nĩ thirikari nyingĩ mũno. He thirikari ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ ya Kibaki nĩ twerirwo bara ĩno no ndĩaumire yakĩtwo. Na kũndũ gũkũ ona mũndũ nĩaraconokaga mũno kuga, mũndũ nĩangĩraconokire mũno kuga kwao nĩ Thubiri kana Ng'arua, koguo na andũ aingĩ nĩmaconokaga gũkorwo marĩ gũkũ. No kwa ihinda rĩrĩ bara nĩ tũteithĩtie mũno, na nginya mĩgũnda ĩrĩa ĩ gũkũ bario yayo nĩ haicĩte, kana bario ya buroti nĩ haicĩte mũno. Ona gũkĩrĩ ũguo moigĩte nĩ metereire kũrĩka gwa barabara cia taũni thĩinĩ na iria itanyĩtwo kũnyitana na cia matũũra, makiuga nĩ kũmateithĩrĩria harĩ kumĩria indo cia thoko-inĩ na njĩra ya raithi. Tucoke tuge thirikari ya kaunti apart kuma twathondekerwo barabara ĩno rĩ, ona magerie gũthondeka taũni ĩno ta gũkũ thoko thĩinĩ, rĩu bara nĩ twakĩrĩirwo rami kila mahali, no wauma taũni ũrakinya Ngarami ũgĩcoka kũingĩra haha thoko ũgakora Mũconjoro, thoko Ndoro, kũhana maũndũ ta macio. Kũringana na cibu wa itũũra rĩrĩ Paul Lukunyi, ũrĩa ũtũire arĩ cibu kwa ihinda rĩa mĩaka 20, nĩ aratũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa macenjetie mwena ũyũ. Ndĩ cibu wa itũũra rĩrĩ rĩa Thubiri kwa makĩria ma mĩaka 20 rĩu, na ndĩ mũciaro wa gũkũ. Tũthiĩte wega tondũ kwagĩa thitima andũ a kuma na nja nĩ mokĩte gũkũ gwitũ kũiga biacara. Nacio ciana citũ iria ciathomeire gũkũ na iria itarĩ na gĩthomo mbere ĩyo nĩ cihotete kũruta biacara yao kahora kahora, na nginya rĩu kũndũ gũkũ ona ũici wa kũhutia kĩndũ kĩa mũndũ kũndũ gũkũ Ngai nĩ atwendete mũno tondũ tũtikĩrĩ gũkinyagia na hau. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩongereire atĩ ona thengia wa ũguni wa CDF ĩrĩa ĩteithĩrĩirie harĩ waki wa thukuru itiganĩte cia mwena ũyũ, nĩ ĩkĩte ihoya kũrĩ thirikari gwakĩra borithi a mwena ũyũ nyũmba cia kĩrĩu na thukuru ya mwena ũyũ kuona irathi nyingĩ ciakĩtwo na mbaũ, ona gũtuĩka kũrĩ na imwe njega. Ũguo rĩ nĩ ngũcokia ngatho mũno okorwo nĩ ta police post ĩyo ĩ hau, nyũmba cia CDF o toguo muona ciĩho cigana ũna, no twende thirikari na nĩtũgũthiĩ na mbere na gũteithia through National Government Constituency Development Fund, tũthiĩ na mbere kũmakĩra nyũmba ingĩ nĩguo na agitĩri aitũ maikare na thayũ na maikare nyũmba njega. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kaunti ya Laikipia, Getwo Waithira wa Kĩhara.